aratara hathara thutha wa ng'ombe ciake kurorwo shock ni thitima na gukua. Na kuringana na mwene James Bondi ni ataririe ati arari mihang'o-ini ya urimi kumugunda-ini wake ni atarite kana ni aragikorwo akirigwo ati kana kambuni ya thitima ya KPLC ni gukorwo kimuriha makiria ma ciringi 100,000 no indi akauga ni gukorwo agithii goti-ini gukorwo agithii kugeria gukorwo akirwa na kihoto giake. No, jina komu na ng'ombe ciakora cianyita sapota ya thitima nona riu ciambie kurarama ng'ombe ndagiye gwitigia ndona ciago na ciambie kurarama na ciabora ngure ti after gukua ndio kirendo na riu ng'ombe ici ni konjo urunde ciye ndio no ulandu magitethana na mundu uri magukuve nani ndesiye no toke banga tutinye gira gituma kini gukora bitukulima gitema mikalo ya ngwasi guku na tugitemaga support ya waya thitima igatuika ni mitite live wire na ndagika icu ng'ombe cio cia itoya kona cianyitwa niyo mabeti ongete gwikinya power na ngiri kana baumbere nda mathitangite nundu wa waya ici na ni turi maranduraga koguo imo makomaite wirani mwana ni atonya thara arathukuma na tugombe tu na leka o mundu yathia akamuta riu wira wake na warugama. Na ripoti ya kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni raikorwo kiheka nyaga